gathashia munyane ndo waguthina mbere gwikana na gita faraine ya Inoro rucine nigukwirite ati muthenya wa muthi tukorana mumemerekia wigatu mumemerekia wa Inoro FM etago waithira muithirania na koragwa ikurehera tafara ya hagaria thiini wa Inoro FM session yakwe nawe mucie wotugi no tana nere kityo kinya uko thiini wa studio rekete mu mukire ithuothe nigetha tukimwira karibu sana guku gwitu kwa Inoro TV. Uhoro waku? Timwega muno. Uhoro waku rigi? Timwega. Na ndina thayo. Ndona kireko kihithitwo kuria FM. Ndio tukimwona na kugata maiguaga. Niguo. Inde ni kuo guo. Oguo ndrona. Yes. Okay. Uhoro waku? No mwega. Karibu sana. Thank you. Mwake na goko. Goko tima microphone. Kamera. Niguo. Irathi ururuka. Irathi na maguru. Eno ruru na gukuhirerie no. Eno ruru niyo yagaru ati niyo kama wetigagira oka. Ndaigua kiuga na ndongeuga gati maramwariria matu. Ni director agira gukuthitha. Yes. No ni amenyerire. Riu ni amenyerete. Na agaturutira wira mwega muno na tugakena. Uhoro mwena ucio kuria no kwega muci wotugi no tana no turathio na mbere no tana wa kuhe andu horo uri wa ma na kumahe mweke wa kwiaria tari utabarira ya hagaria umuthi turamemerekeria uri kuria kaunti ya Kajiado haria tuheaga muingi mweke wa guka gucemania na atongoria ao ti kundu kuingi ungikora atongoria a county MCAs na MP maikarite thi morie muingi ni atia tutamwikire no thiini wa tabarira twitaga hagaria matura-ini ni twikaga guo na tukahe athikiriria aitu mweke uguo no turathio na mbere na kumatungatira na no marakenera utungata ucio na tugacokeria Ngai ngatho ni turakongoire miaka 13 kuma twambiriria kumemerekia ni wa Inoro FM ni turacokeria Ngai ngatho ona tugacokeria muingi wothe wa bururi uyu ngatho uri guku Kenya no uri nja wa itoka cia Kenya ni gutunyita mbaru tondu hotani na gukinya hau tukinyite ni uteithiriria wao ni tugo kumenya riu haha vetukire gukumenya waithira no waithira ni mutumia mwithi mwihorereru nyina wa ciana igiri haya ciana igiri nyina wa ciana igiri na mutumia mugikuyu uciarirwo itura ringumu muno ritagwo Gatumbu Gatumbu ni tauni nene muno tondu eduka cigana ona no nene na Gatumbu thiini wa sub county gwitwo Kandara thiini wa county ya Murang'a cio ni gicigo gia gatagati no ngagiuka gukunya Irovi gukimathia na ujikaraga kaunti ya Kiambu tathukumi ingi ona wetaguo fikira Kiambu na reke njuge ni mutumia mwendi andu na mwendi gutungatira muingi muno nikio ikaraga goko tubica twakwa ndi nduthi iguru ndi kundu ndi na atumia marari mamiciri ndi kundu kahua-ini ndi mutumia wendete guteithiriria muno na kugacirithia na kwambatiria uturo wa andu. Very good. Yes. Reke tucoke kairetu kanini tondu gukiragwo mundu no hari akiumite wikairetu kanini wa kuratia wathomeire ku kwanja ndathomeire thukuru yetagwo Guthuru Primary School irio kuru Gatumbu ni kilomita ketemu oguo kuma hau Gatumbu na ndagikura ota ciana iria ingi tandirikane muthenya waku wa mbere wathie thukuru wikairetu kanini no uririkane wonire atia no ndirikane tari ndi na thari twahuragwo muno ni Waithaka tugikomera makunia na agatutunya Waithaka ni kimwana twathomana nakio kiari kiuru muno na no ndirikane ndi na thari ri ndamunyukite magego mothe mana maiguru na mothe mana mathi kinguru ni ndirikanaga riu twamita thukuru nene primary wege from standard 1 to 8 mari the other side thukuru nene break ire ni moka kunjira tuthekere nigetha ndimathekere na mangu na no ndirikana ndathi standard 1 ni ndirikanaga gwituka ndiekinyitie miaka 7 tondu miaka ikinyagira mwaka wako kinyagira Mei koguo ndiekinyitie miaka 7 mwalimu wake abakinjira nyinuke ngacoka ndakinya miaka 7 no mami agicoka akiuma he mwalimu ucio agithie he mwalimu ungi na mwalimu ucio akitikira kunjoya mwalimu Meri bethe na mwalimu Meri ni mutumia wa Inyathi Ukive ndagitari Inyathi ucio ni wali mwalimu wako kuma standard 1 to 3 uguo hari uturo wako atumundu tumwe ndirikanaga ni tatu na no ndirikanaga hindi mwe tugikithio igeranio nduka we no wakorire igeranio cikithagio andu alu a primary mothia kurio ciuria dictation yurio nyoka ne ya maguru maigana kira mwalimu nyoka ye maguru maigi akejuri wa mionire ku kimwira he dejeni witu aramenyithite ugu mugunda arathamburuki na maguru maigi kumbe ni munyogoro sasa no primary times ni ndarikana ndandikite atiriri gutire muici utaiyaga
Ito tira gutire mujira mucothereria ita ndikire gutire muciotayaga no ngiririkanaga miaka ya na hau thutha haya wagithoma withukuru rona gatugatuika mutangathi kana withukuru rwika ndiko kanini kwe hindi twiragio mundu ndawa atika ki wori ndawa atika ki waigaga atia mundu ugaga kuringana kiria arona tariu ni ndonaga my cousin wiho itagwo murigi wa mama Nderu ndaigua akiganwo muno ni mami ati murigi athomire mathabu agituika auditor riu ni ungianjurie ngatuika ki kiu mami aganaga nikio nderirageria gutuika no riu taranda igithiaga igicenjetie na exposure ithiaga icenjetie ria ndathire ngurite oguo ri ni ndathire ngikinya hindi ngiona andu metagwo Group Africa mendagia indo I think hindi kambuni yetagwo East African Industries kambuni yendagia indo ciakorwo kamukebe-ini gacoretwo mundu munene muthuri mutumia na twana twirie ni mathiurukaga matura-ini na riu riria mararugama haria kwendia indo riu makanirira ringi ni indo cia gukenywa rucini indo cia kunyutha mugate uguo ni nderoragira ngauga atiriri ingineo microphone iria ri no hote gwika wegega gukira uria mundu uria areka but I didn't know how to get there ndathikagiriria muno ceceni cia Gikuyu niko eyo ni ndauma thukuru between 3 pm nigo ceceni yake miro yabagiria kumemerekia gitonga wa Rutere ndamuthikagiriria muno ndathikagiriria muno one ndoi kwaria kimiro muthikiri kagitari gaka githikiriria na ni mahuraga muno nyimbo cia Gikuyu ndaikaraga thi ngathikiriria muno ndathikiriria video ndaigua andu magitariria taru horo wa kwihaka maguta kwendia indo heke video kingidarumagirira ya cooperative tavari yao kagaya cooperative kwira andu horo wa kuingira in cooperatives ndaiguaga ngera mami atiriri nona tari ukorwo nyuma hau ngitariria maundu macio tari ni ngiera mundu ucio rathikiriria atiriri but I didn't know now what is that until riu ndakirikia form 4 ria nderire my father ngikimwira nini ngwenda kumemerekia Waya wali ke form 4 ni woi eta donatura high school donatura kahidaga high school wali atia mekeni ya high school ri ndwagithoma riu ukigianaga na arimu kuri uri ndagikirigaca ni ndathomera Githunguri Girls form 1 and 2 Githunguri Girls that was provincial school ngucie citagwo no provincial guti mundu gathikire ari njuru but ndauga gutondo it was the fees was a little bit high so ndathoma form 1 and 2 my dad akiuga riu video ni ya Muno. So I was transferred to a different school, a district school, equally good, Gatanga Girls, equally good, but yake na fidi yari the kidogo, niko dali kirie form 4. Tareke Jolie, kiria hedeno uroka guthoma high school ni kwali doka drama ke debate ke. Yes. Hey. Kwa kire ginya music festival. Jikite drama atia. Jikite drama muno rege demo bea. Wabata muno rege gakirege demo ya bitondo dai kulire isagine drona ga droya magera ya manyuze na magawa muzaro. Nakora go hamu ndagiri atirire kajo na andu mekonda mahana ga miresi ni miresi ndiri maundu ehithaga ikowe muresi acha nitani ni thuire urefi muno ona gitumi gya kwenda go take those roles hindi ria turathie gwika drama ri ni gukuma horosi wa mundu korwe murevi taruka mo gajuragia atirire ni yaki inyo yaki no gajuragia riu kugu ni ndekire drama na ndekaga shairi ndathia kuga mashairi muno ngagithie ngathi cia iguru hindi o secondary school ni twathiaga music festivals na twathie kuina hari mwalimu ugaga njikare handu ati ni ndahota ku make faces cia ku explain the mood of the song ani niguo wikaga kama ka explain daga kaundu radio-ini mundu akona tara kuona ta mwina yake hau koguo nducio ndunajia riu nguciria wakire thiini wakwa ngakirwo ngagikara haria tugukioneka na no ndathia nyamu ingi cietagwo science congress hindi riu riu nyona cietagwo kaundu kangi muguteithania onokorwo tu uramenya view uri urekwo ri ni muguteithania na uri ureka na ni urahota gutariria riu yagekaga nayo gatariria na tukagithie tugakinya nginya provincial Gatanga Girls gwa kuigire kwi metagwo CCM nayo igeta kwatia Gatanga Girls ndio rutugaga high school Gatanga Girls ndio igeta kwa iyo ya na hedithu yari ha hindi ya Mrs Omari deputy wake tagwo Miss Wajohi ya CCM imukiro yungi wa kanitha nayo Gatanga Girls rugongo ruria rungi ukiringa torathi na ndakaini kuni kwetu akoragwo take tuke nwarikia thukuru ri wathirio thiete college ore mwe tondu wanjira urenda guthomera iro memerekia aca wa mbere ndatariria maifatha ati ni ngwenda kumemerekia ri anjirire
mwiritu ungi wathomeire TV na kijira no wana kundu gitwo kagenyo kwa Mburu wa Wanja ni sister ya Mburu wa Wanja no ndi ndamumenya mwiritu ucio nginya umuthi uyu na kijira ndari ona wira gwa kijira with one radio station and one TV station no hinde kwa KBC na Ru Central Station akijira ni hinya muno gukona wira jethe undu ngita wa warimu ndagitari tondu ciana no iri thomaga na andu no maritwaragwo thukuru no maritwaragwo thibitari ngituitwa na ngoro yakwa atiriri ndigukararania na my father nguthie njike kothi arenda na nduike kiu arenda but one day one time nguthira mbeca icio ciakwa nginya ngakinyaniria hau ngwenda no ndalemirwo ni guikara gicagi tondu ndathire ngigeria kurima miciri ngiona andu aria marima miciri ndeka mathavu yahatiro kanu ngiumagara ngithio Murang'a town kuma Gatanda guthie Murang'a ndageri kuhura mathabu mau kuma Kandara guthie Murang'a no haraihu ni gatina ni haraihu ona ndari na kiratu kiho gya comoraga karakau yake kuna boli korafa rafaida tutafatira twa ngoma ni kirafa kile urakimire na kio thukuru kile kirari ya sports no ni kihura gitu na nwathia na kio dikiale keiro yeka na nwathia na kio kanitha tondu na yuthi tondu ni kio gi Sunday best igweso moraga karakau kali kukamwira ando mageragira maundu ini mamwe na ndathi Murang'a town tondu he my sister wakoragwo ku that time na riu ndagithie akijira atiriri ndathi Sunday hwaini we weka wega muno woka riu because it's around beginning of the year akijira riu na tutira kiumire last year riu ni beginning of mwaka uyu ungi akijira he mundu kuria kwigeranio enda kwandika andu fresh from school ukaroka ho uthii ukorie wira agithia kinyoneria kijira ni hau thaici matihingurite no uthii hau reterere nginya ria mari hingo no Murang'a Murang'a town mahingura ri ndathirio kuo ngimoria munene wao ni uriku makinyonia ngithii ngimera ni ndi sister ya Wanjiku ri rutaga wira hana na riu ni no ndrona gukorwo we wirikirie thukuru ta ungirugamia wika no nginya uthii uge ndi wa ng'aria na riu tigukiheana reference na riu ni no nyende kuruta wira ki guku ngiurio no wira uri ruta guku ngiuga ni gutunga igeranio na guciendia ngirwo sawa ngira wira haya na ngiambiriria kuruta wira na ndari hao mbeca njega ngiri na 350 mweri riu wathima skati ni njega kogo muthenya na gatiraki anadakinya 50 riu eno gutara uguo no wina 10 ri ni raiganaga mugate nuthu na marigo meri meru sikire nyingi tukaria turi atatu sikire nyingi sikire nyingi wathima skati ukariha mieri iyo ena skati twekeraga skati igakorwo ni plain na top igakorwo ni ina mahua aria mekeraga mahinda mau ni mekumenya skati karaihu na top ina mahua kariha mieri iyo kahora no muco horo no ugekira and that's where hau niho wanjiririe hau niho ndakiririe haya we ku Murang'a gugithia atia ndiku Murang'a ri ni ndaikaria ngicenjagia mawira ndoimire hau ngithi petrol station na andu uria manyonaga town matiririkana ni ndarutaga gwa kwendia igeranio manyona ndakona toto ya Murang'a nerioho nerioho ndathire hau na ngiendia maguta ri andu atoto ni mokaga supervision moka around thikime na kanyarari dio kaitu tunyama no ndakiri we baswire kaigana kauga ku exactly tumaguta na sari ni sari badina so de hau ni mokaga so magiuka magoka magakona wira wa kurora ruta na makiambiriria kuguaga magadehe Nairobi ngathi training wakinya hau riu ni mwambagia kugiana riu na andu aria angi makiri iguru riaku wakiuma kuria kwa ngirithi wagituika ati ni uritaragwo Nairobi maundu makiambiria kurituha ni ndirikanaga ndi hau ri ni ndoragia andu aria mundu ndirona aikaire kaundu angi guteithia ri ni ndoragia mundu ni nyendaga guthomera warimu mundu ekaga atia muthuri mwanjiriria atiriri ni murata wakwa nginya umuthi uyu na ndamuherire no kuriganirwo ni hinya anjiriria riu andu aire andu aiwe ti ndokiririria guthomithio ukathomithie
Aya kae na marks cia gabanga. Ngiuria tiriri, ndanajetie certificate, ndanajuria ndanyitire marks iriku. Athondeka tu mundu uri urendia veturu no nginya akorwo ni agwire kigeranio. Wakahoma, gituru muno. No tucokire tugicemania riu different levels, aikora diari wai. Na gikoro no kono yakire hori, no ituike kindu kia bata uturo-ini tondu riu twagicemanagia gakora ni thurithanagia, kura. No tucemanagia nginya umuthi. We ni njui ni ariganirwo, no ni ndaturirwo muno. Na ndagituikire uteithio wakwa no ndacokire ngikiendia insurance na riu ngithie ngigia gatubeca ngicokanireria ngihota kwambiriria riu guthie college. Yagirihire guthie college? Patiri nene nini no muciari ndakiaga ukindu eguthikia but patiri nene muno ya githomo kiria thomete gitunya mutunini kahonokia na haria ngathi college. Waingirire utangathi atia? Ndiko Murang'a ri nitwari na gikundi gia drama bado nitwatungaga mathako magukenia andu hindi ria mena magongona makuthomithia andu riu hindi ya campaign cia muthemba muna, campaign against alcoholism, campaign against HIV and AIDS, nitwathakaga muno hindi ya public holidays na turi ku uri kuri mundu uri kuona na ndakwire akuone na ndakwire. One time ni gwatuikire ni kurekithio interview cia kumemerekia na Gikuyu ni ndi kundu kuraihu muno ri I think I was in college muthuri umwe agitumana akiuga ati mwiritu uria in fact onire kimenyithia gikiambe handu akiambura gika photocopy agithia gicaria my brother akimunengera akimura mwiritu uria wanyu watuthakagira kuria ngeka century ndiumutwarire kanyamu kau ugu nigu ndambiririe guthie interviews. In fact interviews yakwa nyingi ndeka ndi mucerere tondu gutiari mobile phones. My brother ahuragirwo thimu landline riu no nginya nake ahoerwo tha wira-ini na hihi agicaria tigiti nigetha okianjira ayoka kunjira ri interview cirekirwo ira riu nani ngoka muthenya uyu ungi nitukire interview kuma mucii Murang'a town niko twekagira interview tugicoka tugiuka tukiambiria gucikira Nairobi na twakirikiriria tukioyo. Okay, yo kuri agioyo kumemerekia na Gikuyu session ya KBC that time. Umuthi twina mugeni ndikumeta mugeni ngumwira no witu etago Waithira Mwithirania turathi tukimumenyaga tondu muthenya uyu wa gatano tukurehagira ageni thini wa studio twina muoroto wa gukuhe mwihoko na igua ndaimite hakuhi ona kenimite haraya mathina maria we uragerera tha icio atagwiciria ati ndukinyite muthia kwina maundu maingi muno mega membere nituguthii na mbere tukimumenyaga makiria kiuria giaku kana woni waku ni ndirawamukira namba yakwa SMS 22488 me gwitwira nginya akinyite atuika wa kuhagaria ri gwakinyirete ndiratuika nginya wa kuhagaria otokumenya nginya uhoro wake twana twake nituigana tu aturia nitwire nikitureka tha ici na maundu mangi maingi muno na gutire kiurite kumuria tondu tukite handigera tumumenye na tumukungwire makiria aragitongoria session ino ya Inoro FM ya kungwire miaka 13 ya umemerekia ndugaikare haraya Waithira ajira atiriri ni waka ria mbere mitambo-ini KBC na Gikuyu interview wori atia we teteire ate tondu kuria unjiria Waithire ni ndi wa Ciru uria Waithire ate ndi wa Miri tweragwo tuheagwo info kindu kiandikana Githungu utaure na Gikuyu na ukio thome wacoka gagikario hau ukerwo ringi utunge karugano ga Gikuyu no heane no wirwo umuthi tuhe kaundu ga gututhekia ruta kivindi caria tabarira iria ungienda kuheana uhoro wa undu fulani no tuhe tabarira iyo no taririe no ririkana no awetithire interview niguririkana mutigaire Bruce Wakaria ari mwa wahuruke wega mutumio ungi ugwitwo Jane Mobi kwa jani amakirie muno muthenya umwe interview ciuka guthiririkia ri nigu ndaumaga kuraihu muno kuma gwitu nginya bara ukaria ta 5:30 kuma hau kuona matatu gukinya Nairobi na hindi interview ni thaa 3 cia rucini ndaceragirwo muno ndukandi wa muthia ndina ndoro ikinyite nda no tiicio mari matharau ni guthi muno tamenya rumite gicagi nginya na mikorere ita oni mano ikuira akimenya we nduri kundu ngigacoka riu nduike ati ni ngumenya kuria ndaigwo ni matatu umuthi na uria ngukinya KBC no rugano kwaje mwiga goko ina ngai ona jijimaya gwakorwo kwina kuhindio kwigatuikania na kundu uraigwa andu magita group na ingicietagwo Sleep Road ndu icio na ni ndu ngacererwo koguo ri ndeka go interview na kuu thaa 10 na kuu thaa 9 cia hwaini
muthenya umwe riu njikangite interview ni ndirikanaga Jane Mumbi riu ndi haria riu ngioka guthoma ri makirora makiuga ni waithira makinjira ni sawa ndainukire ngiriraga ngithira mami temenya mutumia uma hau ndanandeka na niguo nyuma na karugano kega mekinjira ndukamake niko nonire no uhote kimwira riu ameneire ikinjira sa niko nonire no uhote na nginya hari umukinyetie ni aiguire ni iganire nikekire atia interview ndo nekije no kamo ni nyumu wa muico view na ndo rumati ndamwe ikiria interview na tiria mbere ni twekete ihinda iraihu muno rugikiaga muthenya ucio mwe tu I think wari muthenya wa muico view muthenya ucio mwe ndieki ndirikanaga muno ndarire muno nginya ndi matatu-ini ni kwaga kuheo ihinda ria kwiyaria but she was one of them ndi muhete gitio muno tondu twakuranirie nake wira-ini ucio na ni hari Karanja wake mwere na no hari muthuri ungi wetagwo Kanyi ari wa technical na no hari ure wacokire gikorwo niwe wari riu head of that radio etagwo Sara Kihara ndamona acio mari part of the panel hairu gikingira ngiriria gukumemerekia muthenya waku wa mbere wariria atia no ririkane ura waigua muthenya wakwa wa mbere ri ndamemerekirie kwari 21st December the year 2000 twamemerekagiria Kasarani na gitumia kumemerekia Kasarani twashukaga tushitwo tutwarwo Nyeri but it didn't happen after Kasarani we came back to the KBC ndirikanaga riu Jane Mumbi niwe watuikaragia nginya wigue riu ni womeriria biu riria ne irenge ikarathi uguo ri tondu ndoragia ni riri ngira muthikiriria ndakwamukira thini wa tabarire ino ya wira ni wira Jane akiuga aka ni karamenya akiuma kindika ai no rukiragia tuticaga muno ri ni kwari nyamu ici cia kuhura thani yake na nde ndio gutiari CD ni gutiari CD ni cassette na thani yake nanda rukiragia tuticaga ri ni ugukira ugithie kugira kindu gia guthaka mwena uri ari ukaguthaka nyamu thani yake nanda rwimbo rukaruga ukoiga bwe ko studio no ni twagicokire tukimenyera na tugigikura wira-ini ucio no mwakoranirie nake thini wa umemerekia ni twagikuranirie na Jane Mumbi na ni twagikuranirie na mutumia ucio etagwo Sara Kihara na amemerekia ari angi tugikurania kahora ndio twakimemerekagia nginya na Man Saimo kaga thaa 8 niwe wandutaga actually dati de kadha icio cia wira ni wira ri Man Saimo niwe wokaga akandu kowe no akoria Saimo kianjiriria otangaga koguo ni twambaniririe hamwe na Saimo na ari ona tuikaga ri uguo gutikaga agathagiriria thenema niguo tari ya pro ndigucia ni acigathagiriria oni ai no ari matata o to muthi oni ndirikanaga tukimuria atiriri turugano tu twaku twathirari ukaganaga ki akiuria turugano tuthire andu me muoyo riure ugigiuka Royal Media Services mwaka uliko July 23 July 23 ni gutwambiriria kumemerekia Inoro rekia jairi gigwita ugiuka muka no rikana muthenya mbere kuingira mwariku no mutiari guku twari guku no studio tukoragwo muthiri tio twari twari studio kangi kari squeezed kidogo no twaiganagira gaikenagira giti giaku na kia muthomi wa mohoro na computer na kimixer na microphone mukire nao hidio giuma kuria ndoimire ri ni ndokire ndi woika no ni twakiri presenters from different places mukanirie nao twagiukanirie kwambiriria kumemerekia guku Inoro Inoro litwakiria memerekia ingi tabarira ya mbere yagikoragwo na gathoni ekaga breakfast gathoni wa mucoba na nigoka ngeka mid morning riu wamitagatia mid morning hindi yo twamitaga uthiririka o turamita o gwina wambu wa githongo ici tugagithie tutindikite tabarira uguo ni kwaria mugikunjo hwaini gwakoragwo kuria Joyce wa Gituro no rucigithia igarurukite ona ni at one point ni da korirwo ngicua uguo riu Man Saimo makoragwo magicua twina jambe gietagwo wa mari mundu mumu na niahurukire wa mari niahurukire na niatwiraga kaingi tutige gutinda tukiuria mundu oragwo niki tondu mundu oragagwo ni gikuo na uga ni mundu mumu na ti mukuru ni nguo ekiraga nguru akira njeru riu twari ona jambe gietagwo kwegeka riu inaga one man na memerekia ngeru onaga aribari makirikuo wa Kihara wa Gathua wa Nderi wa Muturi Benjamin wa Ngari othe marikuo. How is the journey? No akang'ethe ni atuthomagira mohoro hindi iyo
ya hanagate yo kada itabedio de akiri kada nene nadiari na mirago no yari o mayu ya bai mayu muno na energy tondu ni athondekire tunyamu tuigua tukiuga inoro rucini ni athondekire mahinda-ini macio yari o mayu uguo mionaga riu ri ni mwagiuka ni mwanjiriria inoro mukianjiriria ri we woka inoro wokire wina muoroto uriku ukingira taru nejo uria woriyo urenda gutwara inoro ha ndera gukwanja miaka 5 andira go 30 ni ukinyetie kwambiriria ceceni wa mbere ni undu muritu muno na ceceni ni ukoragwo ui wa mbere no nginya ugie na listenership ugie na thikiriria kuigana akunyitirira ceceni na guthondeka mbeca koguo ndokite thio na mbere na kwonjorithia taranda yakwa gutungatira muingi na guthio na mbere na kuonia endia aria mathondekaga indo na kuunja wina mweke mwega kuhitukira ni gukinyia andu kuhota kwendia indo iria wina cio no tungata uria winaguo yes riu miaka 10 cio memerekia ungiuga thabari we hana te kumeria wingithia inoro ti huthu tondu wa mbere uria ndiroigire ira ri to nginya utume ati ni ngutinda na muthikiririo muthi woyaga o muthenya wi muthenya mweru ndungiugira tondu Njoroge ni arathikiririe umuthi ati ndina guarantee Njoroge ni eguthikiriria koguo no nginya o muthenya ukorwo wina undu mweru urera andu na no nginya ukorwo o muthenya wina icokia ria kiuria andu makoretwo mena kio kana kihonia gia thina ukoretwo uri muingi-ini ndukoretwo rutikoretwo ruri rugendo ruhuthu challenge ingi ikoretwo ari umemerekeini ni gukorwo riu andu ni mathia makamenya mbere yaku na ni mekumenya uhoro wi wa ma kana wi wa maheni mangimenya uhoro wi wa mari kumakindirira ri no ukorwo ri undu muhuthu muno no andu mangikorwo mathogetwo meciria na kure makaheo maheni muno ri na andu aria maramaheni ni maratindania na ori na ni marametikia muno ni ukoragwo ari wira muritu muno kumaruta maheni mau ugirwa ri kuma 2003 no ne hena referendum ya 2005 hena referendum ya 2010 ni uko na hena elections hau kadha o hindi ithurano ri riu uko na kimundi giguka o hindi ithurano ukoragwo kuranitie na andu umathomithagia cagurai andu ega mutikarute mitu ite-ini mwikire mahuru cagurai murorete wega rorai mundu wendete muingi wendete utungata ugakorwo muthomithanitio wega andu makiugaga nawe igikinya 2012 kura itu ndakona nawe igikinya 27 ni magatwitikia no gukinya ni hindi ithurano ri muingi uria waku wothe magacoka githaka magathie ukona muthuranire wao ni wagaruruka githomo kiria giothe uramathomithitie ni kiora that has been my main challenge a highlight nikio ngikenerera miaka yothe mukoretwo kuma rira wanjiririe hagaria nikio ngikenerera muno wa mbere ni uria tukurite muno muno kingirigaca andu aria twakorire makirimo marime ati ukaiga tugukuga tuhingurira rucini tugathie na kuu ni mugacemania hwaini kana ugatwegera karima handu ni turingira twanani na kuu njari ni tucenjetie riu ni turari makibiacara agri business ni igirite thiini wa andu na andu magetikira kurima murimire mwegega andu acio maranegenia ni undu wa gucenjagio hindi ithurano ya kinyari ni ukuona ona riu ni mahotire kumenya wa mbere mbeca iria marihaga andu aria macagura ni ciao mbeca iria iraruta wira thiini wa matura ni ciao andu ni mamenyire bururi-ini wao na mena itua matura ni mao na mena itua na ni itua magiru ni gukorwo makirumirira na mena itemi gutigirira ati maundu maria me mao ni mamakindirio uria kwagirire undu ucio ni ungenagia muno kuona muingi ni uhigite na tukohegania naguo undu ucio ni umwe wa maria ngenagira muno ona ni gugikura thiini wa karia ngakorwo riu tokuheana uhoro tu ati tondu ni ndiraheana ati ndina undu ndorereirie na hau mbere yes twagutunya Kamau ri ucuke mukira na Benjamin kuhana atia ri no kwega no tatari riu ni tathuria ri nao wana korona umwe uyu ningi agathirwo gatigirwo ngi hako hahana atia ni ndu na goria mureka thiini no kuga tuiguaga miari fortunately I'm flexible and nigo kihota gwicenjia na ngahota ku welcome mundu uria woka na tukarutithania wira
na reke njuge nĩ twakĩmenyeranĩte na Kamau tondũ nĩ twaikarĩte mĩaka igana ũna. But before then nĩ ndarutĩte wĩra na Benjamin. Nĩ ndanyitagĩrĩra tabarĩra ya kũhagaria those days, na nĩ twahũthanagĩra mũno na Benjamin ta producer with our guests, with a topic. Na Benjamin is an artist. Benjamin nĩ mũndũ wa maũndũ ma ngerekano, nĩ mũndũ wendete ũteti, nĩ mũndũ wendete current issues, maũndũ marĩa marathiĩ na mbere ũmũthĩ. Koguo gũtiarĩ hinya mũno gũka na kwambĩrĩria kũrutithania wĩra nake. Tiga no kũrĩa rĩu gũkoragwo nĩ kũmenyerete style ĩrĩa ĩngĩ. Rĩu njamba ĩno nĩ ndamĩkoraga gũkũ tene akinya then mayo maingĩ mũno. Ũguo eganaga rĩ tondũ nĩ eganaga biũ rĩ. Nĩ arĩ mĩraũ ĩyo aigaga. We nĩ ũmwe nĩ ndĩmo tondũ he kũndũ kũngĩ twarutaga wĩra nake tũgĩcoka tũkĩamba kũranwo kahinda coka tũracokanwo nake. Kamau nĩ arĩ mĩraũ. Mũndũ nĩ agũteithagia gwetha. By the way, he mũini wĩinaga akoiga atĩrĩrĩ, mũngĩcera na mũndũ kĩratũ kĩiname rĩ, ũcio ti mũrata. In fact, ona harĩa ndacokire gwaka harĩa ndĩraikara ũmũthĩ rĩ, no njuge Kamau nĩ angaithire mũno tondũ ũhoro wa ng'ũndũ rĩ is in him. Ũhoro wa tĩri ũhoro wa tĩri rĩ wĩ thĩinĩ wake, na ũhoro wa gwetha thiringi ĩyo nginya ahananire nayo agĩtuĩka wa rangi wa mbeca rĩ wĩ thĩinĩ wake. Koguo harĩ mĩario yanyu tiga ĩrĩa mwĩnayo mĩtambo-inĩ rĩ, no mũrĩaria handũ erĩirwo kamũgũnda, handũ erĩirwo mburoti, na no arĩ ngururia tũthiĩ tũkone imwe na imwe, na ũgacagaca-inĩ icio ũkĩonaga o imwe rĩ no ũrĩgũra. Koguo ũhoro wa ng'ũndũ wĩ thĩinĩ wake. Mũnao nĩ athiaga naguo na ndigwĩciria nĩ erigĩtwo mũno, na nĩ ũkĩũĩ mũndũ agĩthiĩ na bara to nginya ngari kĩonanagio ĩrĩa yumĩte Njoroge thutha na ĩrĩa mũtongoirie na gũkũ mbere nĩ ũhũthũ na mĩraũ ĩyo ĩngĩ no akoragwo nayo. Haya, reke tũke haha rĩrĩ, he mũtumia ũrakwĩrorera wĩ mũciĩ, ena mwarĩ ũrenda gwatuĩka mũtangathi, ena mwarĩ ũrarigwo egwĩka atĩ thukuru tikũthira irathire, thukuru form 4 tikũrĩkia mararĩkia na kũrĩ mararĩkirie mwaka ũcio ũrathirire. He mũtumia ũrakwĩrorera akaiga atĩrĩrĩ, nino nyende my daughter hane Waithĩra kana nino nyende my daughter atarwo nĩ Waithĩra, tatara mũirĩtu ta ũcio mũnini. Ũkwenda ndare mũirĩtu kana nyina? Erĩ. Wa mbere rĩ, taranda nĩ thũkũmaga tondũ ndirĩ gũkũ tondũ ndĩ ndagĩtarĩ na ndirĩ gũkũ tondũ ndĩ mwarimũ. I mean, it's not a professional course. It is the talent in me. No taranda ĩyo rĩ nĩ ĩteaga mũndũ tondũ nĩ tuonete cigĩte andũ. Ũrĩa ingĩenda kwĩra mũciari rĩ, ndingĩrĩria mwana ũcio waku gĩthomo no ndũkamũtunyũkithie na taranda. Ũrĩa ingĩenda kwĩra mwana rĩ nĩ atĩ taranda nĩ ya bata mũno na nĩ ĩgakũnyitĩrĩra thĩinĩ wa ũtũũro waku, no gĩthomo mbere. Na ndĩmeraga tondũ nĩ thiũrũrũkaga macukuru, ona ira no ndĩrathiũrũrũkaga ngĩonaga twana tũkĩhinga thukuru twa primary, nĩ ndĩmaririkanagia mũno ngamera atĩrĩrĩ, nĩ mũramũraga magathĩti. Korwo ndiũĩ gĩthũngũ rĩ ndingĩhota kũmuramura. Nĩ ũkũreherwo budget, rĩrĩa budget yathomwo ũkerwo ũtarĩrie mũndũ ũkũhota kũnyitana gĩkũyũ, ũmwĩre budget iraugire atĩa ya mwaka ũyũ. Ũtangĩkĩte business na kũu na ũkorwo nĩ wĩkĩte ka economics kanini na ũkorwo rĩngĩ nĩ ũrũmĩrĩire budget y'igĩthomo wahota gũthikĩrĩria nĩ ũraigua percent icio irerwo 12%, 2%, 1%, zero rated mbere gĩthomo. Ũngĩkorwo ũtarĩ na gĩthomo ndũrĩ handũ ũngĩhota gũthiĩ. Na rĩu ningĩ ona ũngĩrora ona mũgaĩre ona wa mbeca, mũramatĩre wa mathaa na mũramatĩre ona wa mũndũ wa mũciĩ, mũndũ mũthomu na ũtarĩ mũthomu nĩ ũkuona tofauti. Ũguo nawe wĩna taranda, mũramatĩre waku wa taranda na harĩa gũgũkinyia rĩrĩa wĩ mũthomu na ũtarĩ mũthomu hena tofauti. Thoma ũrĩkie gĩthomo nginya harĩa mũciari waku ekũhota gũgũkinyia. We mũciari ringĩrĩria mwana athome nginya harĩa ũkũhota kũmũkinyia, no taranda yake nayo athiĩ agĩkũranagia nayo. You never know. Thank you. Harĩa ya kũhũrana njohi cia ibango ĩno wa Mĩrwa. Mwamirwa makĩria mwĩnoro rũcinĩ tumĩte rĩu hagaria rĩu itũ nĩ inoro rũcinĩ yagĩrĩ hagaria nĩ anake nĩ marathiĩte mũno ũrĩa Gatumbo kwanyu nĩ kũrĩ thĩna ũcio nĩ kũrĩ na thĩna ũcio? Yes mũno no rĩu nĩ mũhũu ndikwenda kuga nĩ mũthiru tondũ no ngĩrũgama. Is there a success story? He kaũndũ tũngĩtĩra? Yes. Wa mbere success ĩrĩa nene mũno kana ũhotani ũrĩa mũnene mũno nĩ mũingĩ gwĩtĩkĩra atĩ ũyũ nĩ ta mũrimũ wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ na no ũtũnine na mũingĩ gwĩtĩkĩra atĩ tũngĩnyitanĩra ithuothe no tũhote kũhũrana na njohi thire tondũ mũingĩ ũcio nĩguo wahotaga gũtũmenyithia kũrĩa njohi iremereire, andũ arĩa marugaga thumu, arĩa mahingũraga tene,
ucio ni uhotani wa mbere uhotani wa keri ni kuhota gukorwo tweheretie riu njohi cio hakuhi na andu gutuikaga mundu uri nyuaga muno kaingi ni agucagiririo ni riria aramiona muno hakuhi riu gukorwo mieheretie hakuhi na andu ri ucio ni uhotani ungi munene muno uhotani wa gatatu ni anyui acio maraihiririo ni njohi cio gukorwo makimenya riu he mwanake ona ndiraiguire akiuga ni kurugama MCA na guku mwena wa Kigumo witagwo Hillary na ni ndionete okite nginya guku Inoro TV hindi ari munyui Hillary ri onari obitha wa borithi ona ugaga ari CID ni tuthiaga nake guthomithia nake matige kunywa njohi na mahote kuimenya na kubanga mathaa mao na arutirwo mutaro anyuite njohi akavutwo akamba akarugamio wira agacoka akavutwo wira agacoka muthiaini akahana mundu utari na kuria ri arutwo mutaro agitwarwo rehabilitation center yari Kihura Stadium kuria Murang'a County riu ni emenyete ucio no muhana omwe ni gukora anake ingĩ riu ni memenyete makambiriria agikurima agi magacoka polytechnics agi makaiga biashara ni turakora agi maigite nginya biashara cia guthambia ngari na maundu ta macio ni turiukitie ruriri ruria rurathirite biu no riu ri ni tutigairio kindu kimwe tu thirikari etunyite mbaru ithondeke iganda cia kuigana ihote kuheana kiacio mawira tondu magucagirirwo ni njohi amwe yao ni gukorwo me aido no riu ni uramakora bado mario street ini mario mungetho maikarite thio uguo kuga atiriri kindu kingi kiuru ota kiu na ni giukite to ni ndiraigua ni gukite tumathako tungi marathie ugaikia ciringi 10 kahorogera tunyamu marathie tumacini tuigitwo ku koguo ri oria marendagia icembe ria nyina na ithano ria nyina na kurukia mabati ri yari rukia ona 10 ria guthi guikia ha no riu thirikari wona yatunyita mbaru hau tukinyitie no tuge ithuĩ ni turutite our best na tutigũtigithĩria so no tuge ni tuhotanite nginya haria tukinyitie. Thank you muno Waithira na andu ni majetie gutuma SMS nyingi muno makiria ciĩgie uria makuona na riu haha umenye wi king'ang'a-ini koguo na ciuria ni nyingi muno no tuguthi na mbere gugiciuria na riu muratagura murakĩnyake hagaria ndiake mwita nigetha gĩke mbagwa kĩhagarie o hani ni okay na Kamau yuha ni wetetereire na hagito ni ugaga ni arahagire ni igaga ni arakuhagi riu Kamau uka yabe ate hekiuria kuragia hindi ciothe na ndamenya ni kirakurakaria kiriku rugama Mtwangu. Yes. Okay. Yes. Aliokulea. Karibu sana. Thank you. Yes. Have a seat. You're looking good. Thank you. Negociadia. I don't know what I got. Kila gaduti. Neguo. Asa kila gaduti. Korea. Asa kila gaduti. Used to be smart. No, riu hindi no nderagwo ni mundu. Riu ngwiciria ni mumwiraga. Mwira ni hamukuraga. He was always in a sick by the way. Tigo Friday. Yes. Etiga kamera gikima. Niki. Yoka koria kariki gioka gwika haha. Mundu wothe wathanaga ni athire muno gwathwo. Koguo ni arigo ni ndu icira mutanga. Rikari ya rajuri ya hagaria ri. Ni riakorwo gwatia. Ni omisaga. Umenyeranite na mundu kwa ihinda utoria ngwirire ri ni ukumiss mwikire wanyu wa maundu ukirora story ya igatheti-ini kuroraga kuigirira ya joya Mwirora ni mmoja tuna mwondo kwa Waithira ni mutangathi wa station ya Inoro FM station ya kwe nawe muci wotugi no tana na ni macamania ringi matire macamania ringi handu muingi-ini noga macamania ri makiga magicaria ngundu riu no akena uhoro cio wa korwo makiri cio imwe ya hagaria akimiona riu ni ndire no ngwenda undu mire kiuria kana woni namba yakwa SMS ni 22488 ici ni njorua cia umemerekia ndina cio haha ni ndi mundu urakorwo memerekirire niki itego gigaya kuma kuri inyui riu Waithira Kamau ni agiuka ati twana ni Nyoike na Wanjiru yes nete kariki weraga Waithira horo wa Nyoike he undu ndamwiraga horo wa Nyoike ni ndaririkana katiri hindi yo ri ni arega nayo na kiria na no akimenya rucini
atumia ni maiko na kiria riu tohingurira mitambo ri twaje kumemerekia ri ni ndonaga oima ngarigwa ithirathie naku agikara ta ndagika igiri ithatu agacoka ngikimenya ni morning sickness ruko godia tereria njire uri kuhana no ni ndacokire gwa meri igana ona ari ngikona uria gwathie na ngikena muno tugiciarirwo kahi kau agigatua baba na tugikena muno baba wawe na baba yere gatwo waithira pole sana na aduna makemuvaga oni nazo swanya kiari ho ukumwira ati toni jini arakwirorera riu ici ni ari ho kumwira no ndimwendete na ningenaga ni ureri wake mwega mundu maingi njikaga umuthi ri na gutuika mundu ngirega kunjira ati na tondu warerirwo ni nyukwa na ni arwirire wiyathi kira kwa mama ile wathondeke ati ukari ucio ni ukoku gutire yathi urarwirirwo umuthi ningenagira ureri wake mwega na no na mbere na kumutia na kumutungatira to ni thwa gitigeirwo riu tukimurore riu ukuru-ini tumutirithio ukuru kuria mumetherekia mwizako kiciuri ko ari nditoi amone ukanda kwa mama sana kana ukanda kwa mwana no do akedo gitagwo conflict of interest no na moko muria ciuria ni hako no jugatirire waithira congratulations wira mwego rutete hidaria twarutire wira na kerea miaka kindu tandatu ni radio nigetha Njoke TV ni twarutire wira na njira njega muno na tugiteithia haria twateithirie na ruriri rugekena muno na njuge ni mundu wa mwanya muno na mwega muno kurutithania wira nake tigo hau hagu gicererwo hanini ringi ni undu wa rucini na ringi akona ni undu wa rucini no akimenya maundu macio ringi mundu ni agugiuka na kiria na ngoko akakiria mwi hau na kiria na ngaragu maundu tamacio uguo no ni mundu mwega muno mukirutira nake ndathomirie maundu maingi muno tondu hindira ndathire Inoro FM rucini ni ndiamenyerete kumemerekia ku papa ni ndamenyerete guthoma mohoro maharirie riu ndakora waithira haha beni wa ona no ginya nyambe ngithome ni nyimbo imwe ndia ciui ya wanyonagia rwimbo ruria wendete tifu wa gikoni ruriku ruria ungiwa rwa gikuyu rwa ndaci rumwe na rwa kigoco rumwe ni nyendete rwimbo rwa etagwo Samirogo ginya jiganire heka giga Sarafina wa Salim wajira one wabarishia nero ni tata we Sarafina tata we nigena muno ni turubo twake na heka mo sokete kudeithia muno keho arainira mwendwa ukari mwendwa katotiere ene ajoya nobodre Friday katiro horo wa grano no wahiro ni president yake HSC Head of State Commendation umenyaga ni yake wathikiriria citation ni twikuria State House urenda kujania thiete hadi ngira wa irege na tiremwe no muthenya ucio wari wa mwanya to ndahurirwo thimu ni ndirikanaga ndari guku university ndathia library ku revise igeranio ngiona namba 020 ndoya thimu ri ngigwa ndahurirwo from Harambe House ndero ngathi State House na ngiheo mwihumbire dikati maragita maya wina muriu ndirikanaga ndari na dreads ngiro and you cover the dreads ndararire guko tawo ngietha kindu ya cover the dreads ngikirwo ngakiroka ni ndwikitio mwandu aria mamurito gukaheo ngerenwa na ndoka ndagikaririo muingi-ini uria wari ku no ndacokire ngigwo ni ndetwo hari andu 10 aria President Kibaki we mwene ekiraga ngerenwa yo na ngikigwa ndinyihitie muno ndathikirire ndaiguire ni kwagwetwo horo wa githomo gia gatiba na ni kwagwitirwo muno horo wa githomo kia urimi na gitungatira muingi no horo ucio wa kukimahe horo na riu kihota kiungenda ukihuthira na njira hanatia muno kuri inyue turutithanagia wira na inyue kumuririkanagia kaingi kuyeheria we riria wi haha mitambo-ini ino ndunaheo ni undu waku we muno hairwo ni undu wa mundu ucio urakwirorera uria urandika hairwo wira ucio ni undu wa uria arandikira kuyeheria we utigire ni watungatira mundu ucio nginya muthia
korwo no hote guthia agicemanagia na aheani a uhoro amemerekia TV radio na kwandika no ndimaheage uhoro wa kuyeheria kuiga muingi mbere your consumers magatuika nio moka mbere riu ningiona kuri oguo ri kuingira matura-ini angikorwo ndaiguika ni ndaheana uhoro wigi gatiba waingira andu maturi angikorwo ndaiguika ni ndakurania na murimi nginya emenya na hota kurima murimire mwega ri kuingira matura-ini korwo ni nyonaga resources cia kuhota guthii kuri arimi riu arimi agwitu makandukaga mahindi ni kurima miciri na mbeca matarona na kugucio ukuminangu mutumi ukuraga gucio ukuminangu ni kurima urimi na ndari na mai na ndogo cia maguta no ndogo cia maguta makuruga atahia mai rui akahe miciri mai na mbeca takona ndukona undu munene ekite na miciri yo korwo no hote kumuteithiriria kurima horticulture to ni rona ena wendi ena ha kurima na ena kio no nyende gukorwo ngiteithiriria murimi ucio na njira iyo ahote kurima urimi akeguna naguo na ukenerera ucio. Asante sana wigira ndakena ni uri uratariria ndona tari fatiri uri ndini na nginya uri ura explain kaundu ugagatariria wega na njira yigwete no waithira ni ati ungiendete niki ekaga taru ima show thiaga ku rima show ri wa mbere ni thiaga kuhangira rucio show ya rucio urenda mugeni ni urenda gutaukirwo ni undu muna andu megukayagio niguo marenda gutaukirwo ucio ni undu muri ya mathaa mangi maingi muno makwa no ni magana ni mwene no thiaga rimwe ngakirima rima kidogo tukurwe hau tukutwa kienyeji na indo ingi ta icio na no nyendete muno kuona mbeu njithi ni thiaga muno kuri atwarithia nduthi nigetha tukaragia nao nigetha mende na meitikire na mahote guteithiria ruhonge ruu tondu ni ruhonge tutangihota kuigino tugia rutiri kuo tondu ruri kuo ni thiangaga muingi-ini na ni nyendete muno guthie muingi-ini nigetha ingikara guku ri ndingihota kumenya andu aria mekuria thi uria maraigua na kiria mabataire ni thia muno gutukana nao kiria giki ni kianyinyweri turorete githurano ni muikaranitie na andu makiria a ruriri rwitu rwa Gikuyu twendete na turi aruo ni muramenya niki Wanjiku arenda nigetha githurano gigiuka ri kama no kwambiriria we no coke twire ni muramenya Wanjiku agirire kurora ki athure atongoria mekumuteithia mekene taweguka Wanjiku ri riu de guest Wanjiku agirire kurora mathina mari namo kuringana uria tutumagira SMS ya hari Wanjiku ni atwiraga na thina wa barabara Wanjiku agatwira na thina wa security Wanjiku atwira ciana ciake ni ciagire mawira na Wanjiku atwiraga ni ararima no ndari na thoko kabisa riu andu atondu ni ingi muno maroka ri na ndakaire ngoro niyo moka ambe akamoria muoka atia ambe uria wekire aroya hindi ino hindi ya ithurano ri akarora no ungihingia ciiraniro icio tondu thina witu guku central kana guku Gikuyu-ini ni andu aya mokaga na ciiraniro njaga muno ciugo njaga muno thaka no kuhingia gukoragwo gwi thina Wanjiku athurimi andu aya wega one no ngoro-ini yake ungihota kuhingia maundu maria areranira kana mathina maria Wanjiku ari namo akahota kuhurana namo arikia kumenya oguo ri Wanjiku ige Ngai mbere nigetha amuhe ugi wa kwamurania andu aya ingi uguo mararugama amenye mundu uria uri na uma amuteithiririe gukeka tikurana mathina macio. Thank you. Andu ingi muno jamba je ni renda kurugama itura-ini icio cieke atia nigetha ciona ithurwo na ikorwo ni ciguteithia bururi irutithania wira ona mbeu njithi ungirora kundu kuingi ithurano nyingi itua niri koragwo rirorete muno mwena wa mbeu njithi tondu niguo hotaga kwiyumiria na noguo rehaga hui andu aria ega ringi makaremwo ni kumira guthurana kana makaremwo ni kumira kurugama iturwa-ini nginya ndagika ya muthia mbeu njithi niyo iyui na niyo mathina mayo na tariu tone ndakwira ni ndukanaga na andu anduthi muno ni manjiraga ni ndiraigure makiuga atiriri rita riri tutikwenda kureherwo reflector jackets moika matikwenda kureherwo reflector jacket niki ni mamenyete icio no cio marehagirwo hindi ya ithurano kuu ni kwimenya mbeu njithi ni tukane na mbeu njithi iri ingi mathina maria makoragwo mena muri mahote riu kuiguithia andu aria marutithanagia wira nao na aria mariraga nao na macayaga nao ati no manyite omwe wao na hote kumatongoria. Thank you muno riu kama nduri guest Niko cithoma no itana cithoma ri wethira mwithirania karibu sana kabisa.
Thank you. Nirakuya. Nimenyerete kwa lia geiguaga. Ndirakira uguo njigwe kana nĩ ngũigua. Akari wendo geigua, rĩu nĩ tuna tũnyamũ twĩkĩragwo matũ. Kahe tũkagĩrio na gũkũ ng'ongo. Ndaka nĩ gũteithagia tukaigua hanini. Ũtatwĩre atĩrĩrĩ, we wĩ mũndũ wĩ ngumo na wĩ mũtumia. Hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ na kũu nĩ njũĩ nĩ ũgũcemania na andũ magagũthoria. Nĩtiguo? Tondũ wa mbere nĩ makũiguaga redio-inĩ. Ũhotaga atĩa kũdeal na kĩrĩngĩta ngumo ĩyo nĩgetha andũ aya makona ndũrĩ na mwĩtĩo wĩ hakuhĩ nao no nĩ ũrenda hakona space mũheane itĩo nao? Wa mbere nĩ nderutire kwĩnyihia. Thĩinĩ wa ũtungata ũyũ wothe ndungatĩire mũingĩ-rĩ, nĩ nderutire kwĩnyihia. Atĩ ona ndaheo ũhoro wa ngumo nene, ndaheo ũhoro wa gũkorwo atĩ no nyingĩre wabici ĩyo yothe ingĩenda, ũndũ ũcio wothe njugaga nĩ kwenda kwa Ngai. Na niĩ nĩ njĩraga andũ ithuothe nĩ tũiganaine. Rĩu ona ũngĩthikĩrĩria nĩ njiguaga ngĩra mũndũ atĩrĩrĩ, tũngĩhĩtũkĩra nawe handũ he street children, nĩ njĩraga mũndũ, we na mwanake ũrĩa ũrona wĩ harĩa ũragucia glue, maitho-inĩ ma Ngai nĩ tũiganaine. Ũguo rĩrĩa ndĩ mũingĩ-inĩ ũcio nĩ ngoragwo ngĩũrora na ritho rĩu, na nĩ nyendaga ũnyone na ritho rĩu. Nĩkĩo kũngora rĩu niĩ ũngĩkora thiĩte gwitũ kanitha-inĩ ndĩohire gatambaya, ndekĩra gacuka na kaburana, ndagũra kahano ka mũtumia ũrĩa wĩ gĩcagi nĩgetha one nĩ tũiganaine. Ona ageria kũndirikania nĩ niĩ na rĩtwa rĩakwa harĩa rĩrĩ, ngenda kũmuonia nĩ tũiganaine. Mathĩna marĩa menamo nĩwona ngĩtũma rĩmwe tũbica twa kũndũ tũkũrĩaga mĩkimo na atumia tũgayane mathĩna. Ndamakora mũgũnda nĩ tũrĩmei magĩtua kahũa, magĩkima irio, magĩthambia inya cia ũcũrũ, tũthambie nao nĩgetha tũiganĩre. Mũndũ ũcio nake ũrĩ gũthoria rĩ, nĩ ũgũkĩmenya kĩrĩa arenda tondũ no akĩenda gũgĩkua wĩ kĩenyũ kĩu kĩa ngumo oigaga no gakĩmuonia other than gũgĩkorwo wĩrutĩire mũingĩ wothe ũkũhũthĩre ũrĩa ũkwenda rĩ, ũrĩ o mũndũ wĩna maũndũ maku na mũndũ mwĩtigĩri Ngai na mũndũ wĩna principles ciake. Principle nĩcio twĩtaga mũrũgamo. Basi na mũndũ wĩna mĩrũgamo yake. Hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ andũ makũhe mathĩna mao, ta hĩndĩ ĩrĩa twathiaga na Inoro FM hagaria rũcinĩ, ugathi ugakora andu ta 5,000 hari andu 5,000 andu 1,000 ni marenda gukuhe uhoro aini ni mokire ni makureheire CD cia maundu ta macio na ukugeithia ona kugucia njuiri he ndire guthia njuiri ndiacokire na tumwe ukifutwo makagucia na ngakena muno hari angiwirega kuona maguira juju magithiurukia kuria kagundu ya thikigima mahinyaga mundu kundu nithia na kabuku ngandika mathina na by the way maundu macio ri umakuaga na ngoro na ni ukuona mathina maria maingi muno ri ni andu mundu murwaru utari na mbeca cia kuriha bill mundu wao ni ahingiriirio mucari ni maremetwo ni kumuthikania undu wa bill mathina macio mothe ri ukagwo makuite na ni mathumburaga mundu muno riu hindi ugukira ugu karirikana he kana ndoni riu he kana ndoni yukena maroro guku ati thakame ni mateire guoko na mathiite thibitari ciothe ni magire undu ucio wikaraga uguthumburaga na ni uhuthagira na ni uhuthagira mahinda maingi muno kigeria gwetha solution na ringi nduihota na una ni hocokaga kumenyera ati ndungihota kunina mathina ma andu mari mothe no ukageria gwiciria korwo ni hoti waku ukinyire mutongoria wina uma ni ungihota kumwira nigetha tunine thina uyu wothe wa andu aya ari no tumahe empowerment na njirana nigetha andu acio mahotage gwiteithia ugakuwa CD na ni uramenya o kundu wathie ni uguka na nyimbo no ni ndimataragiria ngamera inaga ibuku bado guku tonde meraga o muthenya ni twamukagira CD ta igana rimwe no ngamera atiriri andu aria muiguite makihit muimite o nyimbo-ini ta ici cianyu yaku gakinyire ukahoere Ngai muno akorwo ni ukahit no ukahit akorwo ni koririaga no uriria good riu ri undu ungi hiyo ta ndona ni SMS ngoda withira ni ri niwe munini wa radio Inoro munini wa munene wa Inoro FM ko ni mundu munene muno tu nake haha thini wa maundu ma kambuni ino ni mundu munene muno riu withira o hariri tu ndimuria kiuria kia riri kegi management mundu munene Inoro TV ri ndone gukaya ukire etiguo na yaciarirwo ni Inoro FM Inoro FM mwiguire ati Inoro TV yoka wega muno no ni twamakaga matigatumura mure muno no ni twakenire muno ni twakenire ni guciarirwo by the way ungiathikiria hindi-ini iyo ni twacugagia kana ni kuringana na ndagithiete gukagurira nguo na ukigura tuguo twega na ngigia thina muno tondu ndu majuragia kangi
gagatatu ri no aria mendete ruri makanjira congratulations eni no irona kama wongerere iria magicukire magikimenya kana ni gaka ni twakenire to ni twakimenyire utungata no guthio na mbere na guithirana na kurio maundu ungienda gutariria andu no nduihota kumahe mbica hindi iro ramahe na ciugo uguo tukimenya riu ni marihotaga kwionera maundu macio na njira ya mbica yes andu ni makena muno ni gukuona na kwi maraiga ati ndonyi iratumohane under 16 ni ndathomore ciandikitwo ni gukungoria guthomora message ciandikitwo ndonyi ita gwate na githungu dimples bas uri ata dimples he ndimwe mwalimu witu wa githungu tu primary ri andikire haria mbere dimples akiuga Evelyn has dimples ndake yani kana ndemekoragio fatigueti atia riure udalire gira mami atere Chua ri mwalimu Eston atirie kiuga ndina dimple mami tandora ingikorwo iha twamecaria na mami ginya muri my brother higire thukuru agioka na dictionary ngiona dimples nedo umecege ngine githundo nikituki uri mwalimu agikorwo onire ndonyi ciaga kuoya na ni uthaka wa kimerera wa mutumia Mugikuyu kuria kuma Kawangware arauga ni akena muno ni kuna this humbled legendary presenter and her passion is amazing. Mundu ginake uracokia ngatho ni mundu retwo Kinuthia kuma Gatune Kikuyu arauga thengio kwi Ngai ni undu waithira uri na kiheo kiaga muno na inoro rirotura na uture ukigereire njira ya Mwathani na imanyereire na ninganire muno rindire ugire atiriri riona nurutete wira muno muno wakurana na njo ina ndwenda gohoro wa ona kumikuhiriria ona nduthia kuria koragwo tondu njohinete ate andu ingi muno na wita mumemerekie ona dukane nduhoro Stephen ndega mai mahira iga atiriri thengio muthe ni ndamenya withira mwithirania ndireciragia ni mwithi uguo tondu wa ugi uria koragwo naguo akiaria Ngai akurathime na wira waku mwega uri Stephen ndega kuma kurwitwa mai mahiu na Jimmy Wala Miguela ajira ni fan wako ndakimwona Jimmy Wala Miguela haria Rwaka ajira ni fan wako muno no ona mundu haha uratu thuo kuma waitha kana nyendete uria waithira mwithirani aragia especially her humor mwambie heko we love her and we love your show very much rushine nake Esther Mwagi arauga tukodeta muno ni memerekia mwega tuna brigade Sade mweri 14 no gagithie kwa matungatire no ndarauga niku no gigathie ni gikaremwo muriaga inoro ni njitagwo Macharia atiriri waithira tumacini tu urauga ati tundeithĩtie muno waithira twandikitwo turi andu 30 andu anyinyi ni undu wa tumacini tu no turahoya Ngai tuongerereke aria matari na wira magie ni tumacini turiku tu ucio ni tugugaga twa kuhorokia ndire ndiratwona no ni njigua nake makiuga mandikitwo mareigana na ni igana marora hena mundu rori akiuria kiariri tabarira icio rihaga njogo cia mugambo wa murimiri kana no one CD kana audio ciacio tariria wanarehe miaka mithiru kana matuko mathiru kana hari undu angiciona athikiririe tondu arauga ni muteithĩtie muno na ikamwaka muno akahota kuri makiriu ni undu wa technology ri muri aru angeingira thini wa Facebook page ya mugambo wa murimi Inoro FM ni ekuhota kurumirira urimi ucio na riu murimiri ona uria wari magwo miaka 13 mithiru ri tiguo urari mo umuthi ni ukora andu no marathie makigaruragira riu ni ukora na ngurwe ri inyua mai kamunyonyini ona ng'ombe riu iranyua mai tuthani-ini koguo riu ni arumirire thini wa Facebook page ya mugambo wa murimi good kana kuweta Facebook ndio mwire ngira Facebook ndurita njirito okay mwire Orore ni adira murora mwire kama horo wako nikaga nijigo kiugatiriri ndungihingiriria rui naki bas technology hana rui ru yuko Facebook ni muthukumaga kasa utekele mundu inu kana ti aire te ndire kaigwe kwena mugodora ero ni mundu ni Facebook ni gwataigira atiriri tuko mwethero jabaji ici cia IT guku itwike your social yes kan yarupita na ndio rauga wagira ni kiheo kuri ruriri ni kiheo kuri bururi witu you are original you are beautiful Kikuyus love you I'm humbled boria kiuria ya kwa kia mwisho mudhuri ni athamaraga umudu kwina memerekia ige magia gumo kana maruta wira uyu memerekia marathi magicenjagia karia ciao mundu akenda gutuika muteti mundu akenda gugithurwo kundu kana mundu agithii gukiruta wira ungi
hi no kuro na mashire ma muthemba ucio ma hindi imwe gugathie Gatumbo, Kandara, Murang'a kana Kenya gwetia kura cia gete gioteti kwa gucenjia career na nyonaga kaingi gucenjagia career along your line ukoima radio ugathie TV yo ni along your line ukoima TV ugathie kwambiriria kaundu kangi but still serving the community ninyendete muno gutungatira muingi na negeretie nginya register NGO register foundation nigetha jethe resources cia guteithiriria gutungatira muingi kungigakinyirira ati NGO no ihe resources cia kuigana cia gutungatira muingi ri I would shift kuma kwaragia radio ni ngainuka thie ngaragerie muingi ndirona ati ndamakariria uhoro wa guthondeka kahua gakagira ri ningukorwo na resources cia kuigana cia gwikaguo kungigatuika ati foundation no indeithiririe ihe resources cia kuigana cia gutuma hote guthie guteithania na andu acio ndirenda guteithia moime kuma ukiaini muthiru biu tondu we wathie macinani nonaga andu mahinyiririkite muno mahote kwambabatira ri ninga shift kuma kwaragia radio ini peke yake hote guthie kurutithania wira na andu acio tondu no kuo dindaga no ngaremwo ni kumanyitirira ni resources cingigatuika icio ciothe itirahe resource gutuike no heirwo giti na andu aria njikaranagia nao maria Gatumbo yo wagweta kana Kandara yo wagweta ona kana Maragwa kuria jigagirira kana Ruiru kuria jikaraga ona kana kuria kungithikagirio thini wa county cia Kinyo 10 na 11 na ku iguru majite majire riu tugugutuma kuu tutetagira tondu ni ukiguikaga watu gukiteta bili ya kahua uthia gwetha bunge acentru kumoria bili ya kahua ari yathi uria gutagirire mwiku kungigatuika ni mekwenda kunduma kuu nigetha thinga matetere ndi kuu I'll be ready video ya Kenya kabisa ni ndenda Salim Joe Salim Moke waithira tuinire mugithi ngure ngoro rero ndirendete